nä rwä mbo rwega å hiki wä må rä o wä må rä o na twacokera thä inä wa tabarä itå ya kä må rä twä na wakä ra mwathi na JM Waiganjo. JM take ngå rie gä kä atä å gakora aciari no ndigå tå mä ra rahabu ngå tå mä ra ke ndå mä re rä twa rä ga ke ndå mä re Dero Triza makarä rå racio rwa Triza makahätania Triza rä agathie akona muthagi ungi akarehe ingi akaria icio nacio ndare aracokeire ingi riu njamba no ithite muciari uge andu aya ri nie ni mukanjokeria indo ciakwa kiu ni kimwe gya kiari ni riri no akiracia no ni mwacoka mwagithukuma indo iria waracirie no irutithanio na iria murathukumire no ciunano no cikanjano JM. Jambe joki. Wambere ni kwenda kuga uhoro wa kiraci uhoro wa ruracio unduire-ini witu ni uhoro sacred. Ni uhoro wa yagwo no ritu hanini tondu to kugura twa mutumia aguragwo twakoragwo na kindu na itio cia muci ucio twari guthondeka ndugu na koguo bride price koragwo necessary ri ati thogora wa muhiki ucio urahikio koguo ona ati ni handu we ongoro wi muthuri ori na muiritu okorwo we ndwaracitire ndwagĩkinya nĩ kuoya rũracio rwa mwanjuo na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ waihũra nĩ ũĩ kũrĩ andũ ona ũmũthĩ mathiaga kũracia ona arĩa akũrũ ona mũtumia nĩ aracaria andå monete hihi ta gwä kä å ndå kä rauma bamä yao na thutha ona hihi nä å ndå wa no harä kabuatwo wega å ire-inä wakora andå acio nä marenda kå hingia kaå ndå kau gakä å koguo ingĩenda kuga atä rä rä haha atä kaå ndå kau gagå korwo atä nä å roya rå racio rwa må thuri burani må irä tu waku agacoka ũgacoka ũkoya rå racio rwa må thuri å ngä muiritu akoya rwa muthuri ungi maundu mau ti ati matihandikaga no mahanike tondu andu aitu ni mendire mbia muno na undu tona tuo biacara tondu na andu acio no makorwo kiria rĩngĩ ati nĩ mundu na mwari nĩ wĩ thikũ ici gũtirĩ ũndũ ũtekĩkaga nĩ twati ũhoro wa mĩgũnda andũ mendia nginya rĩera koguo ona kĩhiko-inĩ kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio no gĩthondekwo ona ũkorwo ati bamĩrĩ te ya obtain property and obtain dowry by false pretenses. Tondu ngikorwo mutumia ni aracirio ria mbere na ni athie aracirio ria keri athie akiracirio ria gatatu ni ubataire gukorwo kuikaine muci ucio mutumia ucio na mwari ucio ni mubango akoragwo naguo na ya kwendia mwari akaga ruracio akaga gucokia ruracio koguo undu ucio no woerwo makinya ma kiwatho na nä kä rä watho wa obtain money by false pretenses na å ngä njå ria niä no nyone å cio wä applicable tondå angä korwo må ndå å yå arathiä nä akinyirie mohiki matå å ngä tuä ria mohiki mau matikoragwo me mohiki nä gå wona mo obtain må gacoka må gathi mwena å ngä koguo hau he makinya mangä å ndå å cio å ngä investigate na kuoneka nä atä andå acio nä mara practice and cultural practices mena muoroto wa gå tukana na wa kuoya indo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire ĩyo nĩ yango ĩmwe ĩngĩtũma ũndũ ũcio ũbuatwo na andũ acio matuĩke nĩ magũcokia indo icio haha gũtuĩka atĩ nĩ arahikĩte na nĩ ahikũka na rĩngĩ nĩ kwaracĩtio no rĩngĩ nĩ athiĩ igoti-inĩ nĩ aheo divorce na matiganĩra igoti-inĩ na nĩ one off yani nĩ rita rĩmwe nĩ ũcio nĩ ũndũ ũmwe wekĩka ũguo gũtirĩ mũndũ ũtarĩ liberty ya gũthiĩ igoti-inĩ arenda gucokerio kindu hihi nete nĩ gĩake no ũndũ ũcio nĩ ũhoro wa ũira na nĩ ũira nĩ ũgũkĩrorwo no tondũ arĩ hamba kugĩte hatirĩ na legal obligation ya gũcokia divorce gũcokia dowry mainly ĩcokagio tondũ wa andũ kũrĩa culture yao na tradition yao koguo on one hand arĩa mangĩona hihi nĩ marahũthĩra dowry by false pretenses mwena ũrĩa ũngĩ nĩ harĩ ici ya kuoneka atĩ mũtumia ahikĩte na nĩ matigana na nĩ athiĩte gĩathĩ gĩake
ukorwo hihi ruracurura rutanacokio no ru mundu agikenda kurumirira o ru mburi iria ciarehirwo tena hari kauge ati ni ukibuata na we muthi igoti-inĩ rĩ gĩkorwo wĩ mũkingĩrĩri igoti-inĩ no ati andũ aingĩ mabuataga njĩra ona kĩambĩte meka ũguo na to nginya atĩ igoti atĩ twaracĩtio na no nginya ũcokerio rũracio rũu ona ũkorwo no ũhiki ũcio nĩ warĩ na ciana na nĩ warĩ na maũndũ mangĩ mathiĩte na mbere na nĩgetha njokie kĩũria gĩa kerĩ nĩngwenda kuga angĩkorwo nĩ mwahikanirie kĩracia na nĩ mũikaranĩtie hihi nĩ mũgĩte nginya ciana na nĩ mũthũkũmĩte mũkagĩa nginya na nyũmba hihi twĩtaga matrimonial home mwĩtoka mũgũnda mwĩna mbũri na mwĩna mbeca bengi ĩyo nĩ discussion ndiku na hihi twagĩrĩirwo nĩ kũmĩrora na wari wagĩrĩire tũkĩũria gĩkĩ wanjũria na gũcokia gwakwa kũigana atĩ gũcokia kĩũria kĩu na njĩra yagĩrĩire na njĩra ndiku tondũ twĩna wĩtagwo tene wetagwo Married Women Property Act no rĩu wĩtagwo Matrimonial Property Act ũcio nĩ wa separate na watho ũcio ũnditamainaga matrimonial properties na ũtoguo mwaigua polygamous marriages rĩu nĩ ikoragwo within the realm of the law ũguo nĩ ta kuga atĩ nginya harĩa mũtumia wa mbere anjanirie na indo mũthũkũmĩte ũngĩkorwo wĩ ta mũthuri nĩ ũroya mũtumia ũngĩ watho ũcio nĩ ugĩte indo iria mwathũkũmĩte kuma rĩrĩa mwahikanirie na harĩa mwakinyania nĩgetha mũtumia ũngĩ oke ndarĩ na right ya indo iria mwathũkũmĩte na mũtumia wa mbere koguo nĩ ũkuona nĩ discussion yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wider and deeper nĩgetha andũ mahote kũmĩ-understand wega don't gwĩciria matrimonial property he handũ citation na dowry nĩ obligation ya mũthuri agĩthiĩ gwetha mũtumia wake matrimonial property kana kĩrĩa mwathũkũma nĩ indo separate na indo harĩa mwahikanagĩria indo ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo atĩ no hagĩe na step atĩ imwe icokio kwa mama atĩ ta arĩ gĩcokio mwatigana maũndũ mau merĩ indo iria mũthũkũmĩte nĩ inyuĩ mũthũkũmĩte na after mwahikania na mwanjia gũkorwo na indo icio cianyu cirĩ under the realm of matrimonial properties aracirie wewe ũgĩetha mũtumia waku warehire indo icio na hĩndĩ ĩyo nĩ mũtiaikaranagia ndarĩ na handũ acithũkũmĩte gũtirĩ hĩndĩ ingĩtuĩka atĩ nĩ ikakorwo iria mwathũkũma inyuĩ ndigwĩciria hau no hakorwo a point of passion ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũhoro-inĩ wa ndigana thengio wakiri J Mwanganjo wakiri Rehab Mwathi ciana atĩa either ũrarĩ thĩinĩ wa kĩhiko no hi mũtinagĩa ciana gũtigana kũu kwĩna ũtiganu na rĩrĩa mũrarĩ na ciana ici nĩ irakĩrĩtie mĩaka 18 kana irarĩ ngenge ciana nacio nĩ itonyagio harĩ ndigano ĩyo ndĩritũreke ngwĩre ũhoro wa ndigano nĩ ũkoragwo wĩ mũraihu tondũ rĩrĩa twauga nĩ gũtigana twatigana wa mbere okorwo nĩ divorce tũrabaira tũgũthiĩ igoti-inĩ na tũbaire divorce itũ na hĩndĩ ĩyo twabaira divorce ĩyo kana ĩyo ndabaira petition ĩyo igoti rĩrĩa rĩgũkorwo rĩgĩthikĩrĩria ũhoro ũcio wa ndigano itũ na ũhoro ũcio wa divorce igoti rĩu rĩtirĩ na jurisdiction gũcigĩrĩria ũhoro wa ciana kana ona gũthikĩrĩria ũhoro wa indo rĩrĩa tũratigana okorwo nĩ mũgũthiĩ igoti-inĩ mũbairaga macira matatũ wa mbere nĩ wa ndigano atĩ nĩ tũrenda gũtigana wa kerĩ nĩ wa ũgai wa indo na nĩkĩo waigua senior JM akwĩra ũhoro wa indo wĩna watho waguo ũretwo Matrimonial Properties Act ũguo hau nĩ mũgũcoka mũcire mwĩkĩre cira ũngĩ wa kũgaya indo okorwo kwĩna ũhoro wa ciana tũgũthiĩ children's court na mũno rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ maiguanĩte niĩ tũkerana na mũndũ nĩ twatigana no ciana ici tondũ nĩ nini mũno nĩ niĩ ngũtigwo nacio ndĩ ta mamu wao na tũngĩaga kũiguana niĩ nĩ ngũthiĩ igoti-inĩ kana baba wao no athiĩ igoti-inĩ abaire kĩndũ twĩtaga custody oende igoti-inĩ enda custody ya ciana ici ũhoro wa ciana ndĩritũ ngwete atĩ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ very sensitive
na nitukinyaga handu atangikorwo ciana ici nicikiritie miaka 16 mwana angikorwo akinyitie miaka 16 no ndakiritie 18 igoti no rimuthikiririe na rimurie arenda guikara nao ukwenda guthie na mamu wanyu kana na baba wanyu no ni hinya igoti rigayanie ciana ati turari na ciana 4 nie nengerwo ciana 2 nake muthuri athie na ciana 2 igoti ni rikoragwo ri very hesitant kugayukania ciana ici tondu ciana ici citiagirirwo ni gukorwo cikiingiririo uhoro wa ndigano-ini yanyu no uhoro wa divorce yanyu ungikorwo kana ni ga tender age ati mwana ucio ni ndakiritie miaka 8 tumeta children of tender age muno na mahinda maingi ciana ici cithiaga na mamu wao mungiaga kuigua na muthigoti-ini maita maingi ciana ici cithiaga na mamu wao tondu igoti ni rironaga nikona mwana uyu na ni munini atangikorwo mamu wao ni mutumia kihunguyu ati nigetha igoti riuge ritimuhe custody children of tender age maita maingi ti hende ciothe no maita maingi ciana icio cithia na mamu wao andu no maiguane ndirito mwirane ciana ici wethi nacio ni ndiriukaga guciona na werwo uthie na ciana kana waheo custody ni igoti tikuga ati ni wagirirwo ni kugiria muciari uri ungi nake okage kuona ciana ici gwe kindu twitaga access to the minors na watho ugite muciari ona angikorwo muciari ahana ati ena entitlement ya kuonaga ciana ici uguo korwo ni nie ndi nacio no tukorwo na arrangement uyo kaiyiraga ciana weekend kana tukabanga kuri uri ukaga guciona na twaga kuiguana nitugugithii igoti-ini na igoti-ini rikuheana custody no uhoro wa ciana no uhoro wa ndigano maundu macio matikoragwo hamwe ndiritu na makoragwo matigithukanitio nginya ni watho tondu uhoro wa ciana we under the Children's Act no uhoro wa ndigano we under the Marriage Act uhoro wa ugai wa indo we under the Matrimonial Properties Act uguo riria mwatigana mundu akamenya wina matina matatu ndigano na uhoro wa ciana ukorwo hena ciana na uhoro wa ugai wa indo ciana cingikorwo cikiritie miaka 18 acio ni andu agima atangikorwo ringi mwana ucio ari cukuru na no muramurihira cukuru kwi hindi tuthia igoti-ini ukera igoti gwitikiria maintain mwana uyu past the majority age ati mwana uyu ni akinyitie miaka 18 no ari o rungu rwakwa uguo njitikirio njikare nake nigetha ndimuthomithie nginya riria ekuhota kwirugamirira no ideally igoti ni riguthikiriria mwana ucio na rimurie urenda guikara na utondu watho ni ura understand ati mwana uyu ni mundu mugima na ni aramenya ni akiritie miaka 18 ena ID yake uguo no ecagurire kwenda guikara na muciari uriku aterere thank you muno jaye muhena ena kiure ndirona ngiorio haha ati mundu magatigana na mutumia wake na igoti otoguo tore rohoro igi kana tone kahe gwicira kanini gakerwo gaithie na nyina no kerwo aterere wakiri kahirire karathie kuona ithe kakanege na ati andu amwe mokaga kwenja nderu kuu na ingi muno kwe Uncle Kamau, Uncle John, Uncle K na gakaigua gekagagu meciria muthuri uyu no athii igoti-ini ige environment ira mwana uyu aragerera ti njega negrai mwana ndimuige kundu agukena ndiritu wagĩrĩirwo nĩ gũkania harĩa mũgĩcirĩrĩra ũhoro wa custody hau nĩho magĩrĩirwo nĩ kwenda kuga haha atĩ nĩrĩheaga nyina kũrĩ harĩ ithe na Rahabu nĩ agweta mũtumia hihi onao ora tukwaragia uhoro wa kuracirio gicokagia na tutia rĩngĩ mena ciana kuma kũrĩ athuri noguo ti ũndũ ũmwe na kuga atĩ athuri acio matirĩ na obligation ya kũrora ciana icio ciao ciĩna acio no nĩ environment ĩkũremwo na mutumia hihi mutu uranyua njoki tuko andu matigane arĩngĩ pane thukuru na nĩ areka homework na maũndũ marĩa mangĩ koguo uga atĩ kũrĩ gwiciria JM anga ena gathina kanini ka network take njigwe kana hihi
era mwathini uranjigua ati kiuri giki kirorio ati ciana ici hihi igakirwo ciguikara na nyina to ni nini ni ngenge no korwo environment kuri hari itua ria jaji ni akoragwo akiuga no na ndugekage ABCD ungiona to maita maingi ukora hi mundurume no arekirwo akirihe school fees kana maundu maria mangi akorwo kuria mwana ni ara complain kana mwana ni anegena kuri weri no coke igoti-ini kuga ehe nyina ndaiga ciana ici uria kwagiriire ni nengerwo mwana wakwa ndirere uria kwagiriire. Nditureke njwendere hau wakiri atigira uhoro wa kurora ciana kana guikara na ciana nyambe njuge ati aciari eri muciari wa mutumia na muciari wa muthuri mena haki jigananu equal right ya guikara na ciana ciao tondu ciana ici ni ciao no igoti ricokaga rikarora kindu twitaga best interest of the child ati mwana uyu twamunengera baba wao ri na baba wao ri we inukaga hwaini ri nkabangae na mamu wa no tukwamba guikaria oro hanini gambe gikirorerwo mitambo twina wakiri era mwathi na wakiri ijaye Mwaiganjo ntuko tugicokeria kahinda gatari haraya tukiariria horo wigie ndigano horo wigie separation na horo wigie divorce horo wigie ciana horo wigie ugayani wa indo no horo wigie itua na ni waikiguo no horo ena mwanake tukona ke kwa njira ni atheka muno kuigua ati muthuri no indo aramukira ndiwe no akioi ino konia ukimuthita agicokerio ciake tugikiria tugicokeria kahinda gatari haraya.